No thikũ nini tu itigarĩte mbere ya kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE kwambĩrĩria, meharĩria makioneka kũnyita thing'a gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkahinga mĩhang'o ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima kũrĩa igeranio cigakorwo ikĩigwo mwena wa Lang'ata, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte nĩ mebangĩte ũrĩa kwagĩrĩire. We have already mapped the whole process, and we can almost satisfy ourselves that with the number of examiners that we have trained for composition and INSHA, the number of examiners that we have trained for the KCSE examination, that we shall be able to do this in time. I wish to affirm very strongly that the integrity of 2018 KCPE and KCSE examination is intact, and that the examination has not leaked and shall not leak. Ihinda-inĩ rĩu Kipsang nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani arĩa thukuru ciao ikanyitikana na ũici wa igeranio, akiuga thengia ya makinya mahiũ ma kĩwatho thukuru ciao itigetĩkĩrio rĩngĩ kwandĩkithia arutwo gwĩka igeranio. A school or a center that will be found out to have exposed an examination before the due time will have that center cease to be an examination center and become a scene of crime. Uge wake ũgĩtĩtĩrithio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ Professor George Magoha, ũrĩa ũgwetete icigo ngũrani iria irakuruhanio na ũici wa igeranio. This is happening in some areas in Kisii, some areas of Nyanza, some areas of Central Province, some areas of the Rift Valley, and I want to specifically mention West Pokot and a few others. That we are watching, we know what you are doing. If you choose to take your children to hell, don't come back and blame us. Ona gũtuĩka thukuru nyingĩ itiamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa kũgũra imwe cia indo iria ihũthĩkaga gwĩka igeranio ici, Kipsang augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩra mathukuru gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Starting tomorrow through the weekend, our officers in the ministry will be processing to make sure that the funds are available in school accounts by the time they go back to school on Monday. Ihinda-inĩ rĩu ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio arĩ hamwe na icigo ngũrani kũrĩa gũkoretwo na njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkaga mweke wa gwĩka kĩgeranio. What we have now is that, and you can see even as late as yesterday, that the situation is starting to calm down, and we have assured our children that it will be our responsibility to make sure that the environment in which they do the examination will be a conducive environment. Igeranio cia KCSE itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10, nacio cia KCPE ciambĩrĩrie mweri-inĩ wa 11. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.